Riri uteti wa gitaru gia gatagati wa bururi uthiite na mbere gwakiriria mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite. Atongoria kuuma gitaru giki ni mathiite na mbere guthingitwo kugia na mwari umwe na gwithemana na njitukano iria ikoretwo ikiyumiria. Niguo kugia na mweke mwega hari kuumbwo gwa thirikari ya mwaka ukite. No tukiuga o kuri uteti urithie tuthie twi hamwe tuthie twi kiondo kimwe tutikae kugayanio nduwe twarwo na guku iria ingi twarwo na guku o kuria maritu twara maikare thi maciri oguo maracira no matutware mwena umwe na nituraiguire ni mambiriirie kwaria oguo na ni wega na ithui no tumahoeire na tumarathime nigetha miario iria mekwaria ituike miorio ya gucokaniriria andu aitu. Kuringana na Muikariri wa ndundu ya athuri kiama kiama captain kuuma Muigai atongoria othe mari na nyota ya gukahuranira utongoria wa bururi kuuma gitaru giki mabatie kwiyumiria mari othe niguo kuhe muingi wa gitaru giki mweke wa gwithurira uria mekwenda matongoria kurumirira itina ria president Uhuru Kenyatta. Nitwagirire kuruta mundu witu uria uguthie kwaria na atongoria acio angi a bururi wa Kenya athia gatwaririria athia tware maundu maitu. No tutikwenda kunengere mundu wa kuuma na hau ati gutuike niwe twanengera ndeto citu agatuthondekere hau nitukuregana naho tondu atongoria tukiri nao guku gwitu Mount Kenya atongoria megatu atongoria mangihota gutongoria kinya matongorie bururi koguo hau ateti makinyire makinyire o hau no mamenye andu aitu ni mamarorete iguru mamonie njira na mamonie mundu uria ugututongoria kuuma haha. Aretie mayoriri ndundu cia athuri agikuyu ithingatitwo gukorwo ire cemba makiria hari kuhe athuri agikiama kana kumetikiria kuruta mburi. Kurumirira giko kia ica ikuhi kuri umwe wa athuri akiama arahithukirio gukorwo atari anywarweji mwena wa Gatundu. Kuringana noguo kurahanikire athuri ni matuike serious nigetha mwanake oka kuga ni muthuri aga ni guka kuruta mburi gutiri undu matoi ni mafore maundu maria mothe magirie kuforwo nigetha mundu ucio akinyirire ni aruta mburi na nokio andu acio turamafaina muthuri warugamireire ndegwe ya ikirutwo mutiri wake andu arika riake ni magirie gukorwo makiruta icio ni faini na ngoima ya guthahura na aria maringire magirire maringithirio iringa ni muthuri ucio ni magirire gukorwo makimenya mararia niki. Ngirivotera Kameme TV jitagwo muhura wagu.